Nĩ ũhagũku wa ũgitĩri mwena wa Laikipia ũrĩa rĩgũtũmĩte aikaria maikie mũgambo wa kũria thirikari ithiĩ na mbere na kwambĩka birigiceni ya kũgacĩrithia ũgitĩri, ũndũ ũmwe na kũria thirikari itigĩrĩre nĩ marĩhwo hathara iria magereire kũrũmĩrĩra mĩgũnda yao kwĩgwatĩrwo nĩ arĩithia a mahiũ. Wakati tunafaa kutafakari na kufikiria ya kwamba serikali iweze kutofautishana kati ya pastoralist na wakulima, ili tuone ya kwamba maisha ya mwenye title D na maisha ya yule ambaye ni mfugaji yote yamekubalika na yameheshimika. Aikaria wendi wao ni arĩithia arĩa mararĩithia mĩgũnda-inĩ yao meherio nĩguo thayũ ũgacĩre kaunti-inĩ ĩno, kuona atĩ ngucanio ĩno ĩkoretwo ĩrĩ thĩna wa ihinda iraya. Kama hii watu tungeendelea, hii watu watoke hapa waache mashamba yetu, kwa sababu mashamba tunenunua na pesa yetu, hata title deed tumepewa. Lakini kama tunakaa kama watu wamekaa kwa wenyewe, sio kama kwetu. Kwa sababu saa hii hata ukilala usiku unasikia ukiwa kitu inaguruma hivi unakimbia. Hiyo watu wanasimama kwa mashamba na bunduki. Analisha kwa shamba, ukienda kupiga ng'ombe anakuambia wacha ng'ombe. Ukienda kusema ni kupiga ng'ombe anakoka hiyo bunduki yake. Nataka kupiga yeye na bunduki. Baka watoto, baka vijana wadogo. No na kũrĩ ũguo arĩithia nĩ maugĩtĩtio macũngĩrĩirie ũhagũku wa ũgitĩri kaunti-inĩ ĩno. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.